Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Jane Wambui na tũratungwo nĩ mbica ya kĩeha ciana cia Wambui igĩthiĩ itambĩte na nda, na ũngĩcirora wega nĩ ũkuona atĩ nĩ ciana ikĩrĩte gĩkĩro gĩkĩ gĩa ũkuruma, na tondũ nayo njogu nderemagwo nĩ mũguongo wayo, Wambui ndaranoga kũmakua na moko thengia wa ũritũ wao, akĩmatwara harĩa matangĩkinyia. Rũgano rwa Wambui rũtinambia haha, kuona arĩ mũhiku mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa atanahirwo na kana ka mbere gagĩkua, ga kerĩ nako otaguo, no agĩcoka akĩgĩa ciana ingĩ, na igĩrĩ ciacio igĩkorwo ciĩna wathe wate, itingĩhota gwĩtwara kana gwĩkĩra ũndũ o wothe, nakĩo kĩhiko kĩao gĩkĩoya mwerekera ũngĩ ta ũrĩa aratarĩria. Ngĩikarĩra mũtũrĩre wa gũtindaga ngĩrĩra o hĩndĩ no kũrĩra nĩ tondũ wa ciugo iria aranjikĩria, kĩnyanjĩraga ciana ici nĩ njũĩ thĩna wacio nĩ kĩĩ, kinya gĩthiritani kũnjũraga kĩnjĩra na nĩ ndĩkũraga. Wambui thutha wa kuona kĩhiko gĩake nĩ kĩarehe warĩ mwarĩ, akĩoya ikinya rĩa kwĩikaria na ciana ciake, na tondũ ndarĩ na ũhoti, mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini akĩmũrũgamĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5, na ta mĩaka 2 mĩhetũku mũndũ wa wendi mwega akĩmakua tha na kũmahe ũikaro ũyũ. Gũkũ nĩ kũheo tũhetwo gũikara. Tũgĩũka gũkũ in fact ona gũtiarĩ ũguo tondũ na gũtiarĩ nginya mĩrango. Ona ũngĩingĩra thĩinĩ thaa ici no wone nginya mĩrango gũtirĩ, ya nyũmba ndĩrĩ na mĩrango. Rĩu tũgĩũka tũkĩingĩra gũkũ. Andũ a gũkũ nĩ matũteithĩtie mũno tondũ tuoka tũtioĩ ũrĩa tũroka kwao, gũkũ gũtirĩ mũndũ witũ wa hakuhĩ, gũtirĩ mũndũ tũĩ, tũtioĩ tuoka. Na tondũ karonda kamwe nĩ gatimũiragia ngoro, Wambui atungataga ciana ici tarĩ ciana cia ngenge, kuma kũmahe irio na kũmahe kĩoro, na mangĩ maingĩ, na rĩrĩa ona kanya agateng'era mũgũnda kũrĩma, ona thengia ya mathĩna marĩa akoretwo agĩtũngana namo o mũthenya. Wakonta ndaipata icio no nginya ndĩcicarie, ngũre, ndĩmohe, na nĩ kũrĩa itee na wĩra, ndirĩ na atĩa, so nategemea well wishers maũndũ-inĩ mothe. Na ndingĩhota kuma ona nyũmba ona ndĩna hinya ũguo ũranyona no hote thiĩ kũrĩmia harĩa Hajirani, ndingĩhota tondũ ndingĩhota kũmatiga nyũmba. Wambui augĩte ageretie nginya gwethera ciana ici thukuru, no eka ithabu rĩa mbeca iria atarĩ, agateanĩria rĩciria rĩrĩ, na rĩu nĩ akinyĩte mũthia, mwĩhoko wake ũkĩoneka gũtigana kũrĩ andũ a wendi mwega ũrĩa ũngĩmũkua tha. Rĩu ũguo nĩ njĩrĩgĩte cukuru ĩngĩ ĩrĩ na haha ũguo hetagwo Hawanji, kũngĩthiĩ ngĩrora ngĩheo maratathi ma cukuru na marĩ haha makũmatwara, no ndarora rĩ ngĩrigwo ona ndĩra compare kĩ na gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo, na kĩu maranjĩtia ndingĩhota. Ta rĩu nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ ngero nĩ marenda kanyamũ mangĩthondekerwo mahote kwĩrũgamia, nĩgetha moneke ka ũritũ ũcio no hote gũkuo nĩ magũrũ, na mbeca iria ndĩretirio rĩ ndingĩhota gũciona. Hamwe na ũritũ wa mbeca, kũhũthio, kũnyararwo na gũthutũkanio nĩ mamwe ma marĩa Wambui anagerera, na magĩtiga kĩronda ngoro-inĩ yake. Mwĩhoko wake arĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ akagĩa na ũhoti wa gũtungata ciana ciake atarĩ na mũndũ ararora igũrũ, na ũngĩenda gũteithĩrĩria Wambui na njĩra o yothe no mũkinyĩre kũgerera namba 0713 055 187. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.